Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria murathi Isaia 40 kamwari ka 25 nginya ka 31. Ngai uria mutheru arakiuria atiri, mungihanania nao kana no ungiiganana na nie? Roriai maitho manyu na iguru mubare, no wombire njata iria. Uria ucirehage acibangite na agaciete imwe kwa imwe na ritwa, hinya wake ni munene na uhoti wake ni munene, uguo ati gutiri ona imwe yagaga. Israeli uragiteta ukiugaga, Mwathani ndaramenya mathina maku, na Ngai waku ndararumbuia uhoro waku niki? Kaĩ utari wamenya? Kaĩ utari waigua? Mwathani niwe Ngai uria utuire agu na agu, niwe wombire thĩ yothe, ndari hingo agaga hinya kana akanoga, na gutiri ungihungura meciria make. Aria magite hinya niwe macokagiria hinya, na aria anogu akamaninira minoga. Andu ethi no mage hinya na manoge, na no mahingwo magwe. No riri, aria mehokete Mwathani ni marigiaga na hinya mweru, mariumbukaga na mathagu o ta rwigi, mahanyukage matekunoga, na mathiage na maguru matekuigua ta matari hinya. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Ngoro yakwa goca Mwathani, ngoro yakwa goca Mwathani. Ngoro yakwa goca Mwathani, kiria giothe gi thiini wakwa ni gikumie ritwa riake ritheru. Ngoro yakwa goca Mwathani, na ndukariganirwo ni uria mutana. Icokia. Ngoro yakwa goca Mwathani. Ajohagira mehia makwa mothe, na akahonia mirimo yakwa yothe. Ahonokagia ndigakue, na akanyonagia wendani na tha. Icokia. Ngoro yakwa goca Mwathani. Mwathani ari tha na ni mumadu, ndarakaraga na ihenya na aiyuirwo ni utugi. Ndatuherithagia ta uria twagirirwo ni kuherithio, kana akerihiria ta uria mehia na mahitia maitu maigana. Icokia. Ngoro yakwa goca Mwathani. Rwimbo rwa Injiri. Mwathani ni aroka kuhonokia andu ake, gukena ni aria mehariirie gucemania nake. Guthoma Injiri theru ta uria yandikitwo ni Mathayo 11:28 nginya 30. Yesu akira kirindi atiri, ukai kuri nie inyuothe munogetio ni gukua mirigo miritu, na ni ngumuhurukia. Oyai icoki riakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute nanie, ni undu ndi muhoreri na mwinyihia ngoro-ini, na ni mukuona uhuruko. Tondu icoki riakwa ni nyoroku, na murigo wakwa ni muhuthu. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Ngai uria urumbuyagia indo ciothe iria ombire na agacitabarĩra, ndari anyihanyihĩrwo ni hinya, na tungimwihoka ni aritweruhagiria hinya, tutikahoteke ni moritu maria matukoraga. Niguo munabii Isaia atwira. Nake Yesu atwira tumurehere mirigo yothe iria itugumagira, na niegutuhe kihuruko. Thiini wake ni kuri githima kia winyihia, uhoreri na wendo. Na aria othe makinyuagira makoragwo hingo ciothe mari na icoki inyoroku na murigo muhuthu. Ihinda riri ria wetereri, wihokere Ngai maundu maku mothe. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma mitha ma o muthenya
Thoma na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.